Jumatatu ya kiumia kihituku hindi ya mirurungano ya gutetia thogora wa iguru wa maguta, anake atatu a ukuru wa gatagati ka miaka 18 na 29 ni mahurirwo rithathi na makiuragwo mwena wa Ruiru na Thika ni andu marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi. Uthuthuria wa miri ukionania moragirwo na njira imwe ya kurathwo nda na rithathi. Na kuringana na results cia postmortem gwatuika aguthirwo rithathi ya mwena uyu, aguthirwo hai hindi-ini, aguthwo bullet ire yatonyire nda-ini yake yathire ikidamajaga thiini wa nda yake nginya ikinya mwisho uyu ikimuna ihindi riri, na kuringana na damage icio ciothe ciari thiini wake ni abulidire muno, nakio nikio giatumire akue. Terrorithi yaingiriire haha kira mwiri na agituika wa kuhotekana kura muno. Ndaiganira namo tondu ni aruto na yonekana na ni gukena kihoto kia mwana wakwa gikikinyirika. Nake njira kwarathirwo mwena haha ikiguthwo hai ikimira no kumugongo on the left, na ikigutha ndikane baru yake eri kana yakaigana igicoka kirapture ya 11th, na kije ni athoketie mahuri na gathokia handu ajira haina problem tondu ni abulidire muno. Family cia anake aya citongoretio ni Monica Wanjiko cikiuga aria maroragirwo ona matiari mirurungano-ini. Ndari maandamano ni wira wake hingaga o ta kawaida akiinukira maundu-ini make. Mamuririe ki kari ha Kenya no kari ha mundu onagira kihoto giake wi barabara-ini nduri safe, wi gwaku nyumba nduri safe, ni ha mundu akonera kihoto. Aza hau ona ni mucini ndari maandamano na ti kunene na kwa haria ndutagira wira tondu ani gwitondetiro ngio ya nduthi. Kiroto giakia mwanake ucio ri kwenda arandikitwo wira wakiruta wira ucio ningi akiamba kuona wira kundu witagwo Vedes Trading Company. Vedes ya hinga mirango ya wira ucio wathirire ri tho na kuno aruta wira wa online kwendia shoes online ni acokire hinga icoka wira wake in full wa iratu. Riu family ici cihumbitwo kieha na maithori, John Mwangi akienda kihoto gia ciana ciao githingatwo. No twende muno kihoto kia mwana kioneke tho ndegwicoka muoyo no nwega justice yonekane, ona ningi to justice let's say so to say no ndu andu aria angi hi meho nigetha to kwina ciana nyingi muno na no korwo na ciana kana urigia nigetha undu tondu kanonekere ingi to two wrongs do not make a right. Mwana wa ndigwa ruginyo karigwo ni thirikari ya muthemba uriku turatetera aiko thirikari ni roraga mwana utari na mahitia ri ni ha mundu e safe ni ha mundu akonera kihoto giake aiko nginya thirikari o aria mamurathire marandikire sudden death makimenyaga wega ena gunshot. Ingenda kihoto kia mwana kionekane tondu ni hagia na wira na ndaigua ndaiganira ni gukorwo ati ni yoneka mwiri uria urutite wira ucio ndimone na maitho menye ni uyu ucio ndiurie kana we ni ari mwana aigue ruo rwa mwana urerete mwana no ria mathina mahana na we wa biacara nduri handu andikitwo unyitaga kumi kamwe king'ori ukanyitithania niguo mwana ucio akinya uthomithite kinya fona wina angi mararia ni ruo ruingi muno. Miri ya anake aya atatu ikomete moshari-ini no ya General Kago thutha wa miturire yao gukinyio muthia hinahi hindi iria mari mirurungano-ini ya gutetia thogora wa maguta. Family ciao cigitigwo na kigiriko kinene. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.